The matao ni kuarahoka. Yes. And they're always the telltale signs. Tadu just the other year. Ogira heto kire jiro thiete na Kangundo Road. That was the beginning of the wilderness. Why to Kajiro? Yes. It was the wilderness literally. Tadu kire kiare how outstanding no the Siwa plant. Yeah, Nairobi water. Yes. Umaha ure uruai kiarahoka. As we speak now, town ni orete kunyitana na tara. Hey, the entire road. Tariuna ndirathire hau rwai ndirakora ru nginya duo college ni yaigaigerire rwai. Yes. Na traffic ire are hau ikinyiha. Ndona thoko ni okire. Yes. Akigia fara ri duo college. So there is more bearable passing there. Yes. Yes. Riu matao ni mamenyeka ni mararahuka na maundu ta macio. Ukarora ukona kundu guku ri. Tene gutirare fara ni kwagia. Yes. Na housing ri. Na dauga housing newe gotherie ni housing iriku todo to ya me confuse nene wegi ya affordable housing ne kwiraga town ni egikiro kiriku you see here town you get transfer yo todo muno ndore ma transfer wo muno ri ni sifu servant ari marutagira thirikari wira we thirikari gutie kundu takirutagira wira. Yes. Ona kanono na makambuni mamwe mari regional footprints. Yes. Gwa mundu ni arutirwo guko aratorwo Mount Kenya region. Yes. Ingi we Meru we Nyeri we ku. Yes, yes. Ore murauga ha riu ari mwakuria roro maikaraga kundu kuri mioro we kundu twaraguo ono koi wa ekiro kirikuri you have to tone down to the local level and the standards of that place. Yes. Wako nyumba ciothe ni cia gikomio. Yes. You enjoy the rain. We no wende mu no goikara you one bedroom. Yes. Kana two bedroom. Yes. No kuria watwarwo ri ni ha kingeti handikitwo mwene nyumba iyo na yakirwo 60k. Ne yakora tuigato batite ngorofa tukacemania haria kingeti wakora nyumba ni Jomawa building 1998 kana thuri kenda 1987 kana mwana mwireri wakora uko uri the rentals are behind the shop enda ga corridor either muthia-ine wa buroti kana gatagati-ini kirago ga corridor na muno mwene ndukenda gatagati-ini nigetha master aria mena thiri agakuhe guilty eyes ingira nduke oi hau mbere ni yake. Yes. Nigetha riu umenye town ni arahuka especially rural areas ri ungiona town riu nyumba ni cirakwo na provision. Yes. Haya parking ukamenya town ndi arahukeyo ni akura murango we hawa ito ni urakwo nyumba we haka karia ni challenge ona keno ona tiga keno ndauga mukuyu. Yes. Eno tema neti hau ni njire ri tathakaritie riri wa handu hau tene tutirai na nyumba mundu araingeria ngari muhongorima no kambata na kirini neo meta lefti kirini wana ndo yabo oka kurora ipande cia Nyayo house ya kurou okuona kirini nyumba leo nuko ni wokite nyumba sina kirini. Yes. Nyumba sitarakwo guku thi ugakora ku thi gutigitwo gwigwa parking kana parking ya rungu. Basement parking ukamenya itura riu ni ri araho kou ni kwarahuka na matura maingi rugongo matikinyite riu hau. Yes. Riu menye riu itura ni ri arahuka wega wajia kuigwa nyumba iretanio na kindu wetagwo ensuite. Yes. Ensuite. Yes. Ati nyumba iyo ri bedroom ni ciothe ciekwo uri maundu megie jogorofi ri jogoro jogorofi room
Jogorofi wiki ya wara. Nĩũndũ wa jogorofi ya kũndũ kũrĩa gũtariĩ. Harĩa tũcurĩtie gakũnia nĩ harume. Gũkũ kwĩna mũrango wa ibati. Nĩ kwa wanandanda. Na nĩ tũroria please. Batua kũigĩra hau gakũnia-inĩ karaigĩrĩrwo itherero. Rĩu kwana kinya rũgongo nyũmba njongorofi yacio a bedroom rĩ kũu nĩ kwarahuka. Kũu nĩ kwarahuka. Ũkaigua nginya andũ makiuga matirakomborire kũu wega. Kũu rĩ cioro iria nĩ ciageni tu. Ona gwa ciana kwĩna gwacio ciana irauma kũu ci theru. Marauma na toro na thuti. Na kaũndũ kau mũndũ akinyanĩra hau tondũ Ngai nĩ akinyagia mũndũ hau rĩ. Ona ũkũ Jairobi rĩ nĩ gakũnogoraga. Nĩ ũiguaga wega. Now you start living well. Ndĩ wanjagia rĩu common facility. Ũgoka rĩu nĩ waingĩra nyũmba ĩna kĩoro heinĩ. Kana the commonality kanaro. Wewe ukaingĩra thĩinĩ. Wewe kwa rĩu nyũmba yaku no kwa one bedroom kana two rĩ. We bafu na kĩoro gĩaku gĩkũ. Kĩna thĩinĩ gwaku. Ati nĩ ũkũ excuse ageni hanini. Ũgĩcoka rĩu we mwĩka mũru. Nĩ ũiguaga wega. Ũguo nĩguo menyaga taũni nĩ yaraho. Taũni nĩ yarahuka. Tondũ rĩu yakinya hau rĩ ĩgĩthianga cigĩakwo nyũmba cigana ũna rĩu ciĩna search provision. Nĩ tagia kĩndũ gĩtagwo sewer line. Yes. And the standard is set. No rĩa nyũmba cia ngoroba iranyihia erio. Naguo ningĩ ũmenyaga kũndũ kũu gweka atĩa? Kũndũ kũu nĩ kwarahũkire. Wewe kũndũ wao no ciaro nĩ nyama maracina kũrĩa igũrũ. Nĩ erio. Yes. Na indo ici tũracicigianaga na nyoni. Rĩu akwa nĩ magire system ĩmwe ya mũnyugi ũyũ kana wifi. Yes. Bas. Ũkamenya kũndũ nĩ kwarahũka. Ũndũ ũcio kendo rĩu wĩkuo wega. Ũrathi wambatĩte kĩ? Wambatĩte rũgongo. Yes. Ũtigĩte ũru. No rorĩ wĩigue and shoot kũrĩa Kambĩrwa. Very soon. Yes. Very soon. Umenye gwitũ gĩthũngũri Yego twĩna Yego Plaza. Yes. Rĩu nĩwona mwacoka mwathondekerwo smart city. Yes. The next thing mũgetia nĩ sewer line. Waro gĩthũngũri buroti rĩ. Smart city digwĩciria ndĩngĩrĩa kambũro kaingĩ. And I think you are tayari nĩ gwĩkĩre. Nĩ gwĩkĩre? It should be there. Haha kuma kĩrago ũguo ũkanginya haha njigua rĩ. It should be there. Yes. Rĩu ũmenye rĩu na inyuĩ mwakinya gĩkĩro kĩu nĩ mũgĩte nginya mĩtoka ya gũpark. Wega. Yes. Yes. Twarahũke o kwarahũka. Wega matũũra marahũkĩte na taũni ciarahũkĩte. Mũgĩthiaga ũguo mũheo municipality status. Yes. Soke ũigue Murang'a City. Hiyo iko mbali kidogo. Chini chata tu. Hiyo iko mbali kidogo. City. Ngoja. Mbali kidogo. Tupishe Meru na Nyeri na Embu kwanza. Na Thika kwanza. Alafu Meru. Hata Embu pia iko kau. Shida ni population. Embu was the provincial headquarters back then. Eastern province. Meru yarĩku. Meru yarĩ Eastern province. So the headquarters was in Embu. Yes. Was in Embu. Ona Gĩtui mathia headquarter Embu. Na Makueni. Na Isiolo. Interesting. Ginya Marsabit. Headquarters ciarĩ Embu. Yes. Eastern yathĩte ginya Marsabit. Yes. It could be ginya Marsabit nĩgetha North Eastern yoerere hau. Marsabit yarĩ Eastern province. It was wide. Yes, Marsabit, Isiolo, Meru, Tharaka, Embu, Kabario, Machakos, Kitui na Makueni. Yes.
PC wako ni akiri na footprint nene tondu Central yari Nyeri. Central yari Nyeri. There was a Raburu was a PC. Yes. Eastern yari onene no Rift Valley ni yakiri nene muno. Ko kwa Mohamed Yusuf Haji. Yau moturuka na yake hada Kajiado. Yari Jarie. Yes. And somehow it was nisho cia to kige tuka county 47. Riu cikega yani your district riu nisho cia twikire counties. District cia I think 1992. Nisho iraka muheheto. Riu nisho county. Okay. There were 8 provinces. Na ngano twicoka hau. Twicoka tondu guo twaga ire andu ri. Tondu riu naguo murigo wa kurani counties no urathi unenehete kibia. Tondu ni rafutwo. Riu ndirecia ni twicoka hau miaka eguka. We might review, we might just review. Tondu na waje like the governor of Texas. Of course, they are an advanced country, but it doesn't mean to Kenya how. To Texas, Kenya. Texas, Kenya, and he has one governor. They have one governor. One. Yes. Yes. So, takukana shoka how county mwenyiti thani yo. Igayanaga bia. Taiko virada eka 50 na 6.